wahenirie niki musakuru uyu nie ngikuhenia atia wahenirie ati ciana iguragwo supermarket niki tondu we ureciria ciumaga ku mwarimu wa CBC ni aratuheire uhoro gitau wahenagia niki musakuru uyu ni wiguaga thoni hihi no ngangwanjia CBC yokire kuguna bururi kuma menyamaro-ini ya aciari njakara aria mahenagia ciana CBC for who children becoming cows no nginya niguo Yohana 1 rathimwo ameni musakuru mukomaga na mamrumu imwe niki na muya anene na nie kana ngakoma ndeika niguo ya turi kemu atakagwo ni njakara utuku ni maita maingi nikio njiguaga mukuru akiuga mbu mahinda kwa mahinda uhoro niguo cio nake njakara cimuragia ciuria ta cia kiriniki tondu njiguaga akiuga oh yes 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 na ringi oh yes kiuria kiu aga maituguo niwe wagiriirwo gucokia ni wona riria wathiete Mombatha njakara ni ciokire tondu ni ndaiguire mukuru agikaya oh yes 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 atiki ndukamake dadi matiahurire mamuno tondu baba wa mucembe utuku ucio niokite kuraria mukuru ni undu wa security Jehova wa tunyoni haruruka kabango hebia ya gucoka wa mucembe ni murata waku wa bata muno utari kuo ndari areka mukuru atonyio hatika-ini ni itoi cia maitho matune cihuritwo ni methugunda magwika nae umuthi no nginya gukue mundu karuga thie undehere cai muhiu kana muhehu musakuru muhiu wa macani kana wa milo wa milo kio rahonokire SDA ndurenda guthukia mururi anyway njikire gikombe kana ngirathi gikombe gia kauro kana gia plastiki ndirenda wana mukuru uyu tarehe na geifati ndufia kana njikire sukari nyuaga ndufia na ni uyi ndufia ni atutumia twa mucene era ake ningo giki ninge ndurenda cai tagira ihenya ukunywa na ngima kana na mugate ngunywa na kanua musakuru tiga mood swings kewe on red carpet nikio gutaraura nikuhenga ikompe ngirira cai tanokira haha ngwanange wauga ndehe na ngima kana na mugate rehe mugate wa hoiti kana wa brown niki we wa hoiti hake thiagi kana jam haka kemira karugo kungia nginyari ndatiga tathio hake bluebird ni ukwamba gwithamba moko kana ukunyitana karatathi ukana mai ndithambe maitagi kana ma muberethi nie ni nguguruka thaici kana wamba kuria mugate nguthwira mukonyo we na kara kana na mucakwe ngukugutha we na ngundi kana iteke kana ni taichi na kunjuru no we gukwanengereria ciraha thibo nyori kana mathiukure no ngukuraga na rithathi kana na banga ndwehere haha we ndengerete kana na slomo ke utangithie na kuurio ni mbia ta ihe iria ciarumire Elisha ikirio ihe 40 ndio ni mbia ndi mucithi kana ndi mukarange wauga ni mbia iriku ngara kana huko ndioi kurigwo kana gutharuka memory ndikwenda cai ucio ndathie kuria njinagira nyoka nyukoka umwire agutware gwa kirio ni ndetikira nduri wakwa wathie gucina nyoka na thagiri kana na gas njire mukuru anjoki umuthi kana rucio wathie ni ugucoka kana wathie o karimo kagwa jani mases musakuru ngwihoka ndinaku karuga umuthi ndukaume mucie nie ni ngwamba gukinya kanitha-ini gukaguo ni maroka na ndagitari wa ng'ombe ndagitari aroka gwika atia mukuru na ng'ombe ti ndwaru aroka kuhe kameni ndume ndurona uria umuthi karatuha ni muruki na maroka na gakagudanieli niki ke musakuru eku ni gukaguo reta oguo agitagwo gakagudanieli njira kuria musakuru athire thoguo ndathire gucinira manyoka make kuria cinagira riu fetinari aroka kuhe kameni gaitu ndume niki tondu baba ndangihota we citihaicagwo o uguo no nginya mundu athie college agathomere wira ucio ati college ke maundu mangi mari formula haithuru ni wira muritu muno no kine ndagitari mai na gathabuni mukuru ni uradukania gathabuni utende ruri nja anyway fetinari ni agukinyira kana oka ndimunega sturu wanjuria ciuria cia kiriniki ringi gukwambura ngundi ya muthuri handu ha kungutha iyo na wi mutumia ri kaba unjikie riko ta sadiraka micuki na bethi mugo acio nao ni akaruga turathomithirio Sunday school ndiranyita othe atatu njuhigite mwaka uyu ndiracokera Sunday school ringi uracokerete Sunday school maita maigana karuga mana tu mukuru I will not blame you I will blame myself for choosing a wrong sire thoguo katari mbegu ya kurogota nie ndire wa musakuru baba itu ni kirio it is in the public domain ithungu cia nguku tatwara kuraya nanie ndirenda kuongerwo stress thaa ici kwanja ndiraigua sukari wakwa uhaicite muno wendie o kilo 200 mukuru karuga karuga ndagwita maita maigana matatu ngatha ya warubaga muthuri ti speaker nie wakiri karuga mutuse ndigukutamba kuhoya to impeach musakuru kuma gaturwa-ini gake gagukorwo baba ni undu wa mitugo yake minungu ta kuhe kameni gaitu yai na hindi iyo ndume ya njenga ni rahaririirio mentally ni undu wa wira ucio. Please be decent as a lawyer, a lawmaker and a witness before this house. You are aware, being a lawyer, that by law
you are bound by the allegations you presented to the National Assembly. Are you aware of that? Uhoro ndi naguo muthuri murata wa cucu. True or not true? Is it true that your claim says he has not presented that claim as at 26th? Ndiraririkana wega tondu nindirahurirwo ruhi rwa mbico ni kiminda ndiratharuka. Do you still stand by that part of your allegation that he has not presented that complaint to the JSC to that date? Mweri 26 nindiraririkana muthee ni agirirwo gwitetera gitumi gia kuria njamba na chapo agatinda kioro ni kumirwo no ndekinyirie mbere ya speaker. Do you still stand by that allegation? Ti complain muthuri murata wa cucu ni gwitetera. Do you still stand by the fact that he has not presented the claim to the JSC as at 26 September 2024? Muthuri anga nduranyita ke wathomeire nathari kuwe mateta ni nie ndatengemanirie thutha wa Musakuru kuhota macindano ma kuria akirihwo na mukimo na ndengu beseni igiri agiciria ciothe hau handu aturehere mucii. To that extent, that allegation is not true. Yes? Nindetikira gateru ni murenda kuigua uria Musakuru ahuritwo ndudio ni mukuru mena muka wa Samu ni gwikirira mukuru Piriton ngimaini ati nigetha mukuru aria acunge ndagathie kesa JCM. Thank you. You therefore understand where we start from by saying it starts with falsehoods. Do you understand that? Niĩ rĩmwe gĩthũngũ kĩrahĩtũka ta rũhuho. Reke njĩtĩkĩre ũkene. Ask whether you understand it. Falsehood ya Musakuru nĩ gũkĩra ũtukũ kũrĩa irio cia ciana cia gũkua magĩthiĩ thukuru agacoka agekirithia hau rũcinĩ mũkũrũ akĩnegenia mbĩa citũ. Your intention of doing so is to have these senators draw an inference of acts of corruption on the part of His Excellency. True or not true? Ĩĩ nĩ wega ta wega. You have drawn the attention of these senators to the judgment of Justice Esther Maina, haven't you? Ũcio mũhiki ndahĩngĩcithanirie rĩtwa rĩake na rĩa Esther Kĩngĩ Musakuru ombĩte kambĩ. Did you attend the hearing of that case? Hau nĩ turu. His Excellency Musakuru akĩrwe woete mithi cia mũkũrũ cia gũthiĩ cirika kwanja cia gĩtenge agatwarĩra kĩirĩtu kĩu. I've asked whether you in fact attended. Please answer my questions. You know the process. Muthenya ũcio ndatindire ihĩta kamae twĩna kĩminda na mũrata ti cui. Cui nĩ ngui ya kĩminda. Did you have any evidence to the contrary that the judge didn't deny him? Ndathiaga cira ndĩ kamae mũthee. Nĩ ũĩ Musakuru nĩ arĩ ethambĩra itangi mũkũrũ ekĩama. Ũhoro ta ũcio nĩguo wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩnjũria. Do you have any evidence to the contrary? Either you do or you don't. Cokera kĩũria kĩu rĩngĩ mũthuri ti gateru. My question to you is, do you have any evidence to the contrary? Answer my question. Evidence ta ya Musakuru gwĩkĩra baika ya mũkũrũ aga boxer yake. Do you have any evidence to the contrary when His Excellency says the judge denied him a chance to cross-examine witnesses? Ndũranjĩra evidence ta ĩrĩkũ tondũ Musakuru ona ti rĩmwe anahũthĩra poti ya kamwangi ka nduta witũ ũtukũ mũkũrũ aregete kũmumia nja. I'm happy with that answer. Let me make progress. That appeal was settled by consent. True or not true? Oh, His Excellency mũthuri ti Musakuru nĩ augĩte nĩ aimwo kanya ga gũtarĩria kĩrĩa thigara yekaga mũhuko-inĩ wa cati ya mũhunjia wao. Is a consent a lawful way of settling disputes in court to your knowledge as a lawyer? Ũhoro nĩguo cio onokorwo ĩyo koseti wauga ndimĩũĩ. Njũĩ o ĩrĩa atumia mohaga nda nayo citigacuhe. I'm going to my next question, Mr. Mutuse. You have confirmed my answer. Do you know as a lawyer that a consent order adopted by the court becomes an order of the court? No rĩnji yakwĩra njĩra ũguo wauga itoĩ nĩ atĩa ti wega. Have you presented that consent before these senators for their own assessment of it? Rĩu nĩ koseti tũrarĩrĩria kana nĩ igoti. No Musakuru ndangĩkorwo ndarĩ koseti ahithĩte mũciĩ. Honorable Mutuse, I've asked whether you have in fact presented it. Ngũrehere atĩa koseti na nĩ ndauga nĩ ahithĩte. Niĩ njũria kobokobo ciake. Icio no ndehe cikwa njenga igĩcinĩrĩrwo. Are you saying this motion is a complaint against the officers of the Asset Recovery Agency? Rĩu kobokobo ndarũku nĩ asset ya gwĩtia. Ti kaba ndehe bangi. Nĩ mũkuoya. Can a court of law accept an illegal consent? Bangi nĩ koseti onayo. Ndũrenda kũigua ũrĩa Musakuru anyitirwo akĩonga ng'ombe ya ngũri kũma. You're a lawyer. Can a court of law accept an illegal consent? Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ndĩrũya tondũ ndinagĩũka haha ndĩkamagĩra. Gũkũ ti nganya ndĩrahũra mbaru. Hau hairigo na koseti eterera hanini ndĩcirie. Ndũkĩndonyire mũno mũthee. Time is running. Ndũkĩohe thaa yaku magũrũ mũthuri mũrata. Niĩ ona anga nĩnogire. Speaker no ũkorwo na gathigara hau ũnengucie nĩgetha hũre kĩũndũ kĩu. Hebu fikiria hii business idea.
Unajua ukinunua perfume 1 liter unaweza repack into about 300 containers za 3 ml each. About 300, zinaweza kuwa hata 320. Sasa ukiuza container moja ya 3 ml, hata uze kama hata 50 bob. In total utapata about 15,000. So 6k inakupea about 15,000. Faida hapo ni 9k. Changamka sahi. Tigean Scents watakuuzia perfume original kutoka France. Pia watakuuzia refill bottles, display bottles, uende uanze biz. Na pia watakufunza, watakuonyesha vile utapima perfume yako. Nimesema perfume yao ni original kutoka France. Haiko diluted. Chupa wewe ndo unafungua seal. Ukienda sema umetumwa na Mukurui Karoga, wakupe discount. Pia wako na perfume in 250 ml at 1,700. 500 ml at 3,200. 1 liter ni 6k. Namba yao ya simu ni 0794-594-222. Unaweza ongea na wao pia, unaweza kutumia mzigo yako ikiwa kama parcel ukiwa kokote ulipo hapa nchini. Andũ arĩa mamenyerete gũthiĩ kũndandia wifi kwene, thaa ici ndakũrehera offer. Ume kwene rũgiri igũrũ kana ũtige gũtũra kwene mĩtĩ igũrũ. Mazeltov Limited mena data offers cia data kuma ciringi 19 all the way nginya 1,000 na ciringi. Kũgũra data kana no ũgũre bado minutes, nimendagia minutes, na no ũgũre bado SMSs. Ciothe ũragũra kũhĩtũkĩra M-Pesa. Kũgũrĩra line yaku ũgwĩka atĩa? Ingĩra M-Pesa, lipa na M-Pesa, till number wĩkĩre till number 4760890. Ũhũthĩre namba kana ũhũthĩre M-Pesa ya line ĩrĩa ũrenda data icio kana SMS icio kana minutes icio cingĩre. No ũgũre ona wĩna Fuliza. Na bado no ũgũrĩre mũndũ ũngĩ. Na kuo kũgũrĩra line ĩngĩ ũkũhũthĩra paybill. Wĩingĩre M-Pesa, lipa na M-Pesa, paybill, business number wĩkĩre 572222. Account number wĩkĩre namba ya mũndũ ũcio ũrenda kũgũrĩra kana line ĩyo ĩngĩ ũrenda kũgũrĩra data kana SMS kana minutes. Amount wĩkĩraga thogora wa offer ĩrĩa ũrenda. Okorwo offer nĩ ya data ya ciringi 50, ũgekĩra amount ya ciringi 50. Okorwo nĩ offer ya SMS ya ciringi 21, amount ũgwĩkĩra ciringi 21. No okorwo nĩ offer ya minutes ya ciringi 51, ũgwĩkĩra ciringi 51 ci amount. Ndũkage data, ndũgacuhĩrĩre rũgiri kwene ũkĩndandia wifi, ndũkahũrĩre andũ reverse call, na ndũkage gũtũmĩra andũ SMSs. Ndio hiyo deal. Changamka.